ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra yake mũrĩ Winnie anja nĩ ndĩmathomeire mũno ti gũthoma nĩ ũrĩa rĩngĩ mũndũ aigua roho wa broker ngatho nyingĩ mũno njamba ya wĩra nĩ ndona andũ maroria ũndũ wĩgiĩ BBI Building Bridges Initiative akauga angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ gwaka bridge ici rĩ no wamomorete icio ingĩ ucio wamomorira uthii gwaka nĩkĩ icio tũraka rĩ no wacimomorete kwanjĩrĩria hau nĩ njũĩ atungatĩri tungatĩri me Reverend Kibe ni he ũndũ ũragĩikara ũkanjina jina thĩinĩ wakwa twakĩrutwo kũhoya tukauga atĩrĩrĩ wega wa mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mutheru tũrĩ ona ngwatanĩro nake twĩ kanitha kuhana ũũ atĩ ta roho mutheru tuma tukamũcũthĩrĩria tukagĩa ngwatanĩro nake ithaa rĩmwe tugacoka tugathiĩ nake roho mutheru agathiĩ no ngwatanĩro nĩ o hingo angĩkorwo mũtungatĩri ũcio ndai na ngwatanĩro na roho mutheru amwĩre atĩ ũyũ tũmũbatithĩtie tiga rĩmwe rĩrĩ nĩ rĩake rĩa kana cokia kiu ndĩngwenda gũcokia kiugo kĩu bwana Njenga na njuge atĩrĩrĩ roho mutheru wa Ngai nĩ kĩĩranĩro thĩinĩ ibuku rĩa Act chapter 2 kĩu kĩarĩ kĩĩranĩro na Jesu nĩwe werire arutwo ake maikare Jerusalemu na matikae kuma kũu nginya hĩndĩ ya marĩa amũkĩra hinya mamũkĩre roho mutheru wa Ngai tondũ ũcio rĩ no kũmaruta na no rĩ mateithagia na njuge atĩrĩ bwana Njenga nĩ kũrĩ itemi rĩa roho mutheru wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ at the same time thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo will wa mũndũ twambe tũiguithanĩrie ũguo roho mutheru wa Ngai nĩ ena itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ no thĩinĩ wa mũndũ oro ũcio rĩ onake nĩ ahetwo rumu yake ya kĩndũ gĩtagwo will na ũngĩcoka na harĩa thutha thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa gũcokerithia maathani I think chapter 30 verse 19 kĩrĩkanĩro kiugaga nake Musa akĩrũgama akĩra Israeli ũmũthĩ thurai gatagatĩ-inĩ ga gĩkuũ na muoyo kĩrumi na kĩrathimo makĩro mũndũ nĩ athure rĩu hau nĩ mũndũ wanengerwo ithenya rĩake rĩa gũthura ethurĩre na ndĩreciria ũhoro ũcio no tũhote kũũriba thĩinĩ wa Psalms ya 32 mũhari wa 9 na wa 10 yugaga atĩrĩrĩ nĩ ngũkũruta njoke ngũhĩgie njoke nguonererie njĩra ĩrĩa we ũrĩgeragĩra njoke rĩu niĩ ndũgame nĩgetha ngũcũthĩrĩrie koguo mũndũ arĩkia kũrutwo rĩ hau hangĩ nĩwe rĩu ũhoro ũcio arĩrio rĩ kana ũhoro ũcio kũrutagwo rĩ nĩ atĩ gũthiĩ gwĩka naguo no na wĩna roho mutheru wa Ngai rĩ njambe gĩkwĩra mũndũ gũtwo Njenga rĩ ndũngĩaga kũrema still nĩ ũhetwo choice yaku ũthure nĩkĩo kwenda ndangĩkũringĩrĩria kĩa hinya koguo njuge atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ roho mutheru wa Ngai arĩ okuo na thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo roho mutheru wa Ngai nĩ arĩ kuo no rĩrĩ ndangĩkũnyita macegera kĩa hinya niwe mwene ũkwĩnengerana nĩgetha we nengerana kũrĩ we rĩku then from there akũnyite nĩgetha anjie gũgũtongoria ũngĩthura gũthiĩ wĩ woiki rĩ ndarĩ na thĩna ũguo noguo gwĩka tondũ ndangĩkũnyita kĩ ndangĩkũnyita kĩa hinya koguo njambe njuge atĩrĩ ngĩcokia kĩũria kĩu gĩaku roho mutheru wa Ngai arĩ kuo na mwathani nĩaririe ciugo icio tondũ kwari no hinga mũnene mũno warĩ kuo ũngĩthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ ibuku rĩa Romans kwari no hinga mũingĩ warĩ kuo mũno no he handũ Jesu akinyire in fact nginya ibuku-inĩ rĩa Johana akiuga mũtĩrĩ nĩ ũrĩmenyekaga na matunda maguo tondũ rĩu argument no ciokia atĩrĩrĩ andũ aya tũrĩ mamenyaga atĩ tondũ noguo makĩũria mwathani Jesu tondũ kwari no hinga mũnene Jesu akiuga mũtikae kũmaka tondũ mũtĩ ũrĩmenyekaga na kĩ na matunda maguo na tũngĩcoka thĩinĩ wa Galatians I think chapter 5 ũngĩthoma kuma harĩa verse 19 nĩ arĩtie ũhoro wa matunda ma mwĩrĩ itunda rĩa roho na itunda rĩa mwĩrĩ ũhoro ũcio wothe nĩ mũthathaũranie koguo njuge atĩrĩrĩ ndikwenda kũingĩra mũno atĩ kaĩ andũ anabii aya Ngai kamatamenyaga ũyũ
ne mubatithie ngi nigetha mamucokere rwirita ria keri no njugi atiriri roho mutheru wa Ngai ni na part yake thini wa muturire wa mundu na still mundu nake ni akina choice yake kana ni na will uria angithura gwikari uguo noguo angika njoke njehere hau njuge kirikano ngithoma thini ibuku ritagwo ria Deuteronomy gucokerithia mathani 2 ni kindu mahari wa keri na wa gatatu ni kuri hindi Israeli maturite muno kirima-ine na mandiko mekuga ni guthiuruka mathiurukaga na ni mathiurukire matuko maingi muno no gutiri mundu wamenyaga ati ni guthiuruka marathiuruka o mundu wothe eciragia mokera rucini ni rugendo manyita na ni guthi marathie no ni kwina mutumia omwe wamenyire na kiria gatumire amenye gutiri kundu mathiete ni mbirira acotheria mbere akiwa na mbirira eno ri githie tutiro hindi ngi turamionete hau niho okire kuhingukira meciria ati tutire kundu kungi tuthiaga handu ha no guthiuruka tuthiuruka tuire o haha na hindi yo niguo Ngai aririe Musa akimwira ira Israeli kirima-ini giki ni maturite hindi nene muno na matura mathiurukaga makiho kindu gitwo direction makiro turn north riu harurukai mwenjira ya weru nigetha muthie na mukinye bururi ya ndamwirire njugi atiriri matuko maingi kanitha no woneke tokoretwo githiuruka handu hamwe na ngiugo ndenda kuga ati to ningwenda gu support uhoro ucio ni twikite ithurano nyingi muno bwana Njenga na kanitha uka repeat the same mistake ya kureherwo ukareherwo andu ugaitiriria maguta kanitha wena expectation ati mundu ucio ri tondu ni igirwo moko ni athinjiri na ni ahoerwo ri mundu ucio ni eguthi kurugamirira kanitha mundu ucio ni eguthi gutungatira andu kuringana na uria Ngai angenda andu acio matungatirwo no riri aitiririo maguta we tondu ndoima wanyu uririkane mundu ni kureho arehirwo kuri inyue koguo ti wanyu so na mwarikia kumwitiriria maguta ri ndangithie gucavia interest andu aria mamuoire na aria mamwire tuonaga we tongihota ri andu acio athi agathi gucavia interest na kanitha ni wikarite hau uthiururukite muno ngwiciria bwana muratha ukira gacaiko kau niguo kuri ni uturite hau muno na kanitha ugakinya handu ugatuika so frustrated tondu riri tariu githe gutikina andu marakiuga ati monaga atungatite manyitanie na ateti matura maimanite thutha kanitha ni repeated hau I mean ni ukoritwo gicokera kindu kiu maita maingi muno no ritari bwana Njenga kanitha riu ni uri na kindu gitagwo direction tondu thutha wa Israeli guthiuruka kirima-ini ri Ngai akimariria akimera handu hana muikarite muno riu harurukai mucoke mwe njira yake njira ya weru hindi yo maharurukire actually matiathire haraihu makinya rwiro rwa Jordan na niho ngwenda gukwira hindi amakinyire Jordan Joshua chapter 3 Joshua 3 muhari wa 3 kirekano kiuga Joshua akirugama akira Israeli riu ni hindi ya kuringa rũĩ na hindi ya mathi kuringa rũĩ ni kufrandite ni ruihuru muno na gutire na ndaraca no Joshua kimera umuthi ndigo muthenya tukuringa no riri inyue ayangi othe kirindi giki kingi othe ge Israeli ri muikare at a distance muikare handu haraihu hamwe na ithui no Alawii na athinjiri nio mekwamba kurugama manyitite ithanduku the Ark of Covenant mabe makinyithie maguru mao mai-ini ma Jordan no inyua yangi inyuothe ri muko muri o haraihu muikare gatina na hindi ya Jordan yatuikire na athinjiri Ngai magikenjia kuringa na wayangi no meritwo atiriri hindi ya muri na ithanduku ria mathani ria njia guthii na inyu hindi niguo muri ukira na inyu mwanje gwika atia mwanje gutuma thutha muri o haraihu mutigakuhiririe na gitumi gia gutuma mero matigakuhiririe ni undu ithanduku ria mathani ungirikana ka history ra haria thutha heka mwana getagwo Uza no rikane horo cio na no kuno ni atiri ng'ombe ici ni to ni cia hingo ciagira mahiga iguru ri ageciria thianyite iguteithia ritikagwe Ngai akimugutha akimuraga horo ucio kimakie mundu gutwo ukimakie mundu wa Ngai gutwo Daudi akirigwo riu ri inyamuriri rianjia kuraga andu ri na twariruta moko-ini ma Afilisti ri kai guguthia atia Daudi agitigira ona ndetekirire ria mbate Jerusalem riambire gukerura rigithi kwa muthuri etagwo Obed-Edom rikiamba rikiringa mieri iyo ko muthuri ucio agitonga agitherema muno na hu ni turikiria hindi ingi andu amahithagia ithanduku ria Ngai
kwĩ maũndũ mangĩkaga manene mũno mĩtũrĩre ona makĩorotagwo as long as nĩ arararĩrĩria ithandũkũ hau nĩ tũrĩkĩrĩ na njĩra ĩkĩrĩ na warari rĩu nĩ inyuĩ no mũgĩrĩ gũtira mũkiuga anything no rĩrĩ tũngĩrĩ ona tũrĩia na njenga aca tũtikoiga tondũ rĩaio nĩ afristi kono ririkane ka history na mũratha ngwĩciria wamenye ũhoro ũcio rĩa kuo nĩ afristi rĩa marwaririe mĩrimũ ya ngaĩ na magĩkua mũno to kũndũ ndũkaigua atĩ nĩ kĩrathimo kũndũ guothe kũradipendire moko-inĩ marĩkũ ke twehere hau na rĩtigirwo na njĩra ĩrĩkũ rĩũkire atĩa rĩu rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na rĩu ndĩrarire kanitha tondũ athĩnjĩri Ngai rĩu nĩ marũgamĩte na nĩ maraheana kĩndũ gĩtagwo direction andũ aya angĩ othe no kũrũgama mekũrũgama na toguo bishop oiga ti andũ othe mambagĩria ti andũ aingĩ mabataranagia kwambĩrĩria ũndũ kũbataranagia andũ anini andũ me ngoro ĩmwe na andũ focused andũ mena kĩoneki aya angĩ othe bwana nderitu ĩto no rĩmwe nĩ gũcokania andũ acio othe marĩ hamwe na toguo bwana mũratha kuga atĩ nĩ maranindi gĩthomo gĩa civic nĩgetha makĩambe magĩthomithio na merwo nĩ kũtũrathi no ngwenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa Joshua na Arawi na athĩnjĩri marũgamire tondũ Joshua nĩ erĩte andũ hĩndĩ ya mũrĩona athĩnjĩri nĩ marũgama na Arawi manyitĩte ithandũkũ na inyuĩ o mũndũ harĩa arĩrũgama ithandũkũ rĩanjia gũthiĩ ũguo noguo mũrĩka andũ aya noguo megwĩka bwana Nderitu the church na nĩ ũkũmaka mũno tondũ nĩ ũhoro ũcio ndĩarĩ with a lot of confidence athĩnjĩri hĩndĩ ya mekwarahũka ũguo maige rĩu nĩ tũthiĩi aya angĩ othe no kũrũgama mekũrũgama na nĩ mekũrũmĩrĩra mĩgambo ya athĩnjĩri na ndungata cia Ngai tondũ nake Ngai nĩ arĩrie mũndũ gũtwo Musa haha mũikarĩte nĩ mũikara mũno na rĩu ndenda mũharũrũke nĩgetha muoye njĩra ya werũ mũkinye bũrũri ũrĩa ndamwĩtaga you know in politics kanitha no wĩkirio nja kũndũ kũnene mũno na no wanaigua nginya ateti hĩndĩ ya manaikara hamake inyuĩ kanitha mũrute wĩra wanyu na ithuĩ ateti tũrute wĩra witũ no ũteti-rĩ do you know the power ya kuallocate resources ũteti tondũ rĩu-rĩ kanitha nĩ wĩra weherere politics na nĩ kwagĩa na andũ angĩ mathurwo maingĩra kũrĩa mathi kwarithia ithenya rĩao na tondũ mbeca mũtikareherwo kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa igĩragwo nĩ mũndũ ũcio mũthure nĩgetha athiĩ agatangĩkĩre mathĩna ma itũra rĩa gwake mathĩna ma andũ ake mathĩna ma bũrũri kanitha tondũ nĩ weheririo-rĩ nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ actually kwĩ mũndũ ũngĩaria no mũndũ wa kĩgongona angĩrũgama arie ndangĩiguĩka mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũngĩ arũgame arie no agĩe na gũthikĩrĩrio mũno no kanitha ũngĩrũgama tondũ ndũrĩ kũrĩa nĩgetha ũheane mũgambo waguo kanitha waragia na kũrĩa nja na gũkũ njona mũgitire mũgĩteta gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka no kanitha ũngĩthiĩ kwarĩria kũrĩa thĩinĩ wĩna hinya wĩna ũhoti na kĩrĩa gĩothe ũngĩnengerwo-rĩ nĩ ũkũhota gũtwara kũrĩa macinani kanitha ũkĩhota atĩa niĩ ngĩũria na kanitha ũrathiĩ kũhoya mwaki mũgeni njenga doctrines iria irarehwo thĩinĩ wa kanitha right now nĩ ng'eni atĩ hĩ ũka o ũrĩa ũhana which is true ũka o ũrĩa ũhana no moka andũ ahũra ũmwe handũ ha mũmere nĩ ũru ĩmwe mahunjĩrie kĩhunjio gĩa kuga atĩ maya nĩ mehia mũramera rekei twambe tũmũbatithie marabatithio maretwo anyanya iconi njega thank you mũtungatĩri no arĩ ciugo cina hinya mũno na bishop na ũrĩgera kuga nĩ hana atĩrĩ tarĩ kanitha witũ wa Anglican we are quite explicit about andũ ahũra ũmwe na statement tũrutaga statement ĩyo kiugo kĩa Ngai nĩ mũndũrũme na mũtumia nĩ Steve na Eve Adam ti Adam na Steve na Eve no ta harĩa twanjĩrĩirio kĩambĩrĩria rũru ruothe rũtiagaga kabeo gatarĩ kega koguo nginya thĩinĩ wa ũtungata nĩ ũgũkora kwĩna atungatĩri ndiagaga thondu one thondu ĩyo ũgakoraga rĩu tũngĩ twĩ kũguo tũtarĩ na rũri gatarĩ ka mwĩrĩ na ũgakora
Jesu nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũrĩithi wothe mwega nĩoĩ kĩhingo gĩake kĩa ng'ondu ciake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ngĩenda kuuga nĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka atungatĩri nĩ kũrĩ meĩtire na nĩ kũrĩ me kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa their selfish gains, na nĩ kũrĩ mũndũ wonaga politician akona mbia gĩcunjĩ. O ta rĩu gweta uta njamba ya wĩra ĩngĩtonya kanitha ũguo kwa mũtungatĩri ũmwe, ona ngĩamba gwĩciria nĩ mũtangathi angĩciria one mũraũ ũrĩa naguo coke one kĩmũndũ kĩrĩa kĩoima ho akagoti amba kũrũgamia gĩthomo njambio ya mbere hona haha mbere, na rĩngĩ ona nĩ andũ mahana ndawa ya magego Colgate no mahimimindirwo nĩgetha ciume mĩako andũ matoĩ kũhe Ngai no moirwo kamoyo No ndũgĩkĩherire ngerekano na ndauga hihi ona no ahihinyirwo ta ndawa ya magego nĩgetha ona ũngĩkũrũra ndawa na ngengĩrũga no amoirwo muoyo no rĩu nĩ kĩona rĩu gũthaitha ũgakora rĩu rĩ kwĩna atungatĩri matũra maumanĩte thutha na ateti toguo mũtumia ũcio kuugĩte tondũ we ndarenda wĩra wa Ngai arenda wĩra wa nda yake nao nĩ marĩ marĩhi mao. Niĩ kĩrĩa kĩramba kũngenia mũno haha no ngũcokera rĩngĩ nĩ unity ĩrĩa ĩho na kanitha, tondũ tũtiracũthanĩrĩria atĩ tondũ ũngĩaririe siasa kwanza rĩa kanitha itũ wetagwo CPK nginya andũ maũbatithĩtio getwo Church of the Politics of Kenya, tondũ nĩguo rĩu nĩguo wahũranire na ndeto icio ũkĩhũrana wega mũno na rĩu thayũ ũrĩa wĩkuo mũthĩ na democracy ĩrĩa ĩkuo mũthĩ nĩ politics icio kanitha warehire, tondũ the church is part of the society. There is no way to divorce ourselves. Tondũ tikuga tondũ we mũbishop ndũikagia kura ndũrĩaga ndũkomaga no igakora ũkomire gĩtengera kũrĩ na wokera kana ana mĩarĩ mĩcia tũrĩaga mũtharaba tũrĩaga irio cia kawaida. So ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ kĩũria ũririe no watharirie ndaraca ici tondũ irakwo ciatharĩtio ũngĩamba kũria atĩrĩrĩ nĩ irakwo njerũ kana nĩ gũthondekwo irathondekwo rĩu hau icio nĩ ciũria nĩ ingĩ irakwo tondũ no twake ndaraca rĩngĩ kwanyukia nĩ gũtirĩ ndaraca rũĩ-inĩ kwa kwanyu rwĩtagwo atĩa kana nĩ kũgwa yagwĩte hĩndĩ ciothe ndaraca ĩngĩgwa ũrĩa wamĩgũithia tiwe wakaga no ũtharie ĩmwe ũgake ĩngĩkorwo nĩ nyinyi tondũ ndĩronire na harĩa gĩtarũ na haha thutha haha he ĩmwe ĩratharirio nĩgetha yararamio no tũkorwo tũrarĩ na ndaraca njeke hanini tondũ cigie na rĩni inyanya ũkĩenda kwagĩrithia ti kweheria ũreheria ũramĩtharia to better it nĩgetha ĩtuĩke commensurate with what is happening today ĩguo tondũ andũ maroria atĩrĩrĩ tũgũtware thĩinĩ wa siasa njeka makona kwarĩ kĩhiko gĩa president na mũnini wake. It was a marriage. No nĩ kũrokire ngeithi irabatithio igĩtwo union. Ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩa raithi kũraga nĩ kĩhiko kana nĩ ngwatanĩro na rĩrĩ itiki rĩrĩa ĩkorwo nĩ athondekirwo 2013 rĩ rĩratharirio nĩguo gwakwo rĩrĩ rĩngĩ rĩa union. Itiki rĩkorwo rĩceke rĩu tũraka ndaraca gatiki nĩ kamũgogo gatiki gakwanyu tiguo mwĩra gatiki harĩa hekarũ getagwo manoro itiki nĩ rĩa manoro karĩ gaceke no ũringire wĩ wiki no twaka ndaraca njarĩ na rĩu ningĩ rĩ mũciĩ wakagwo nĩ mũthuri akĩ na mũtumia harĩ kĩhiko tugamba kuoka harĩ kĩhiko rĩu nĩ araramio nĩgetha rĩngĩ accommodate nginya mwana wa ndigwa nĩgetha nginya mwana ũyũ ũtarĩ kwao rĩ. Let me tell you na menya ũngĩkora mũndũ nĩ acerire mũno na gũkũra na ũikaro rĩ muone gaka kathingira harĩa ũkaorarĩrĩra wacerwo ũkararĩrĩra kũ kararĩrĩra harĩa ũgĩthũkia mũciĩ ũkĩna rũgiri na kwĩna wacimeni ndakĩiguire atĩ kwĩna ũrakinyire bedroom gũthiaga atĩrĩrĩ ngamĩra nĩ yatonye yaheirwo handũ yaigua nĩ ĩraigua heho iniũrũ ĩgĩtonya ĩkĩigua na matũ nĩ mareka atĩa no maraigua rũhuho ĩkiuga rĩu na rĩu kĩrĩa kĩhehu mũno nĩ iguku mwene akorire kũ enja rĩu kĩrĩa kĩhana atĩrĩrĩ BBI Building Bridges Initiative
hwaĩ ndĩronire maria maroiga he ũndũ gwatuĩka kũgĩa na stronger premier maroiga o matiugĩte ndĩronire Hassan Haji akiuga ũguo ũyũ wĩtĩteru senator arauga ndiumanĩte nao Yusuf Haji either wa DPP arauga atĩrĩrĩ na ũrĩa anyitĩra era kuga atĩrĩrĩ tigai kũ preempt maũndũ marĩa tũreka atĩa na nyamũ ĩno rĩ it's a people centered thing mena cikaro Kiambu mena cikaro kuna but we are too busy to attend cikaro icio no nĩ report ĩkarehwo haha nĩ ũkaigua bu andũ makoiga ĩhĩ tũtioririo tũtioigire tondũ they were busy makĩaria iria moĩ nĩ matekete atĩa na iria matoĩ atungatĩri nao otogũkorerwo atĩa angĩ nao matengeranĩtie nao na wanasiasa na angĩ nĩgetha mahonire ciao na kĩrĩa kĩngĩ gwagĩrĩire ndonaga tene kanitha nĩ weraga andũ na nĩ gũtangathwo na ũmũthĩ nĩ gwakorwo na baratha na nĩkĩona baratha nĩ ciathirire by the way na nĩkĩona ateti mayoka kanitha tondũ kũu nĩkuo mareka atĩa marakora baratha already constituted you know an audience that already there is already there audience captive tondu ndirakunogia ndunatangatha ndunathi kwa Inoro ndunandika marua ndunathi gwa Cibo ndagika imwe reverend ndagika imwe tu tucoka nyukuerera au ke tuli he thitima thank you tuikirie tucoke kaida tari kunene